Urimi ni kindu mugikuyu egwatagira na kio kinene makiria. Okihingo waingira no hinya wage kiaga kia nguku iria ciongagira riri wa mucii. No gwa kahinda karaya nguku iria tukoretwo tukimenya ni iria twitaga cia kienyeji. Niyo nayo niyo itagwo hacha. No riu mwanake umwe mwena wa ruru ena ndeto njaga kuri onjoria na mbeu njithi kuona ati rugano rwake na kiria ekaga ciahota gucenjia urimi wa nguku kaimana. Miaka ĩtano mĩthiru, Wilson Mwangi ni acerire kionani-inĩ kĩa urimi Naikuru kũrĩa ũhoro wa gũtũrĩkia matumbĩ wa mũgucĩrĩirie. Mwanake ũyũ agĩtua itua rĩa gwĩthondekera macini ya gũtũrĩkia matumbĩ, no kĩrĩa atamenyaga nĩ atĩ itumbĩ rĩa mbere rĩgatũrĩka thutha wa mĩaka ĩrĩ. Twanjirie na mbaũ tũgĩthondeka kuma 2009 yatũrire rĩa mbere 2012 nĩrĩo yatũrĩkire rĩa mbere. Kuma hau tũkĩanjia kwendia tũcui tũu no twakĩendagia na mbei ya thĩ biũ tondũ tũtiakĩũĩkaine, twendagia ciringi 7 ta gacui kamwe. Thutha wa kũgiginyana, Mwangi nĩ aahotire kũhonokia mbeca njiganu kwĩgwatĩra macini cia kĩrĩu. No ona kũrĩ ũguo, ndakenirio nĩ rĩciria rĩa gũtũrĩkia matumbĩ ma nguku cia kĩenyenji. Nguku cia kĩenyenji gũtirĩ andũ aingĩ ma itikoragwo kuo nyingĩ ta ici cia grade. Na kĩenyenji kĩrĩa gĩkoragwo kuo nĩ kĩenyenji kĩrĩa gĩa tene kĩarekagia matumbĩ 50 kana 100 rĩmwe mwaka mũgima. Rĩu atũrĩkagia tũcui mũthemba wa improved na dominant kĩenyenji. Hihi nĩ mawega marĩkũ makoragwo na nguku ici? Nguku icio nĩ njega tondũ no kĩenyenji, maũndũ maya mothe no ma kĩenyenji, nyama ĩcama ota kĩenyenji, itumbĩ no ta kĩenyenji, no ĩkũraga na mĩeri ĩna na nuthu ĩno ĩtagwo dominant kĩenyenji. Na ile hari mwaka hari 74 weeks icio nita mwaka mwana mĩeri itandatũ nĩ ĩrekagia matumbĩ kuma 295 tu. Wilson Mwangi augĩte atĩ ona thengia wa mĩhĩnga ĩrĩa acemanĩtie nayo, thoko ya tũcui tũtũ tũrĩa endagia ciringi 100 nĩ ĩmwamũkĩrĩte wega. Gatuga juici nĩ twendangĩtie Kenya, gũtirĩ kona Kenya ĩno tũtendetie, na Tanzania no twendetie. No so far ndiĩ enda nendi nene nĩ juici ngiri ĩmwe. Ndũmĩrĩri yake kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ atĩ marute magũrũ makũnia-inĩ na metũme mawĩra kuona atĩ mũndũ ndarabatara gĩthomo kana mbeca nyingĩ gwĩkwamũra mũkuru-inĩ wa mathĩna. He ihinda rĩa kũrota na ihinda rĩa kwanjia ũgokĩra kuma kĩroto-inĩ ũkanjia the dream. To nginya ũkorwo atĩ nĩ wathomire, na nĩ ũkorwo ndwathomire, na he maũndũ maingĩ ũngĩka. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ kwĩkeep busy na kaũndũ positive society-inĩ. Oho no ahoete thirikari itaithũre harĩ mawatho mwanya marĩa mahotomagia gũkũra kwa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Mawatho mau makoragwo me mahũthahũthi tondũ mawatho mau mamwe nĩ makoragwo me complicated mũno. Rĩu mbeca wakorwo nĩ ĩritũhire mũno. Ta rĩu gũkũ example, matumbĩ kwĩ hĩndĩ maraumaga Uganda mũno. Ũrendia matumbĩ maku na 270 example tũre nĩgetha wone kĩndũ. No matumbĩ maumire Uganda maroka na 220. No na mũtingĩcindana na mũndũ ũcio. Nĩ ũndũire witũ ta Gĩkũyũ gũthĩnjĩra mũgeni rĩrĩa oka. Nguku ya kĩenyenji yoyaga kahinda ka mwaka ũmwe gũkũra na gũtuĩka gĩtowero. No nguku ĩno ya chicksway ĩretwo dominant kĩenyenji yoyaga kahinda ka mĩeri ĩtano kwanjia kũrekia. Nguku ĩno ĩrekagia matumbĩ 300 harĩ mwaka kũrĩ itumbĩ rĩmwe rĩrauma ciringi twendi thoko-inĩ ya thaa ici. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, mbeũ njĩthĩ na mwonjũria nĩ kĩĩ mwetereire? Ngĩribotera ceceni ya Inooro TV, ngĩhetwo Njũgũna wa Ng'ang'a.